na Frodo kwa ni ndira gutuka mahujia ndwendaga aca ndira gutuka mahujia waki ogwa ndora marekaga ine ndira kurege Frodo ni ndira gutuka mahujia ni ndira gutuka mathematician yes I mean ndio mathafu muno pio actually ona ngithoma ndariki ndekathate KCSE ndekathate itigitie ndarikite na ngakoma na mendi kama mathafu ngacagura ndeka mothe ona B kama mathafu mothe so ni ndoi muno ku ndena maundu mariku so ko ni ndira ohujia no umenye riri ndarike form 4 ngiaga mbia cia guthii na mbere na secretary wa kure ndathomaga ngio ndikona kone handu agituike undu kaigwe ki uria wekire ngai orokora thima tandu ndaikari ngikagera resort ciakwa cia kundu kuria na akindeithia muno na akindeithia kugera resort icio na kire kingenagia kwaja haha ni undu wa bata muno ni ati nona ni ndirenda gutuika muhunjia ndenda guthii na mbere na mathomo makwa na ki no ruto ndi na school na producer ongere volume koja na tando ni ndienda guthii na mbere na kiria ri na maundu ma mohunjia guthii na mbere na mathomo na ndaga school ri school fees ri niki ngwika riu ni ndajirie kuhoya muno ndigetha ndugai anyonekanire riu ngai akiona na ngianjie kuhinga muno ti riu ndanjie kuhinga guthii akarura kuhinga githaka-ini gakomaga kuu kira mwathani oka anga ngai akiona ndamukuhiriria muno akianjia kunjariria riu ria ya mbere kuigua ngai akinjariria ngĩigua matũ makwa mahingana ngĩcoka ngĩigua ngengere cianjia kũrĩra matũ-inĩ makwa ngengere cianjia kũrĩra rĩ hĩndĩ ĩyo nĩguo ndaugire na ngai akinjariria in fact ngĩona tarĩ kĩoneki ndona mbere ngĩonia mbĩrĩra nyingĩ mũno na andũ makuĩte mũgambo ũkĩnjĩra ndagwĩte nĩgetha mbĩrĩra icio ũthiĩ ũriũkie andũ acio me kũu niĩ ndiamenyire ũguo nĩ atĩa tondũ ũngĩriũkia andũ me mbĩrĩra icio nĩ makuire ndiamenyaga ndireo atiriri ni kwi andu makuite kiroho no andu ucio ni ukamahunjiria to mandiko mugite Jesu ugire atiriri andu ni makaigua andu makuite ni makaigua mugambo wako na mariuki koguo ndiamenyaga no kioneki kiuri ni kio gekire atia na nging'ang'ana muno na kioneki kutorio mene atia no ni ndirenda na hindi ndamenye ni mage serious nani na hindi mwe kanitha-ini ndikariganirwo ndaheirwo kanya nigetha hoithie hindi mwanarika hoithie tu ndarogoma ndaikara haria thu ndendete kuhura ndarama muno bũrũri ndarama ũngĩnengera ngomithĩra koja ndarama ndamenyitaga na gacairo waka aroti haleluya katika noe gacairo kare aroti tunyitaga ndakanyitagira haha tukahũrwo ona ugekira gatarama gacoka kanyitĩra haha ũguo ũgakahũrwo gacoka ũgathiũrũka nako rĩu ndendeti ũguo rĩu ndĩ mũhũri wa ndarama woma na nona ude hare ngirwo ati umuthi no aratuhoithie nie ndiamenyerete kuhoithia na nderiragiria kuiyurio muno na roho nderiragiria ngaima na riko ndaria na thiomi ina nie ndahoire moka mugi majihorio na thiomi nagetha njerie na thiomi ngomete karura-ini in fact ndathiaga twathia karura hindi tukirwo kevu ino aria mwe karura ni mwe ha kevu iria yetagwo hore ni haria twiragwo ati haha ri ati haha niho Reverend Tricia prophetess ati akomaga riu twathia tugakoma ati hau mukira maguta maciro kikira mikusamaniria ndugata ya ngai ekaga gukurupa gutu no maguo twigwo tugo ati ina Bishop Pius Moiro okaga tuthie tugakoma hau ngo nginya kimahoka igwe ndamukira ndamukira maguta ma Bishop Pius mothe ndamukira atiginya maguta ma prophetess mothe ndamukira maguta macio ati ru kiuma hau roma na witikio ati ciama irio kuringa Wow.